Atongoria o hamwe na aikari kuma kaunti ya Nyandarua marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũngũĩra ũhotani wa nyarari ĩmwe kuma kaunti ĩyo ĩrĩa ĩrakuire ũhotani wa mwaka ũyũ wa macindano ma ũthaka gũkũ bũrũri-inĩ marĩa matabanagio o mwaka na itanya rĩa gũcaria ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra bũrũri macindano-inĩ ma ũthaka thĩ yothe. Tũgomanĩte hangetha tũkenere ũhotani wa Maria wa Vinya ũrĩa nĩ mwana witũ kuma Jabini Kiboro Ward, the reigning Miss World Kenya ũrĩa ũgũkorwo akĩrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa competition cia Miss World kũrĩa Radan mweri tũrorete. Nĩ igongona rĩrahumbĩrwo riri nĩ gavana wa kaunti ya Francis Kimemia kũrĩa aikari kuma kaunti yo marekinyĩtie kwa wĩingĩ maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno nĩguo gũkũngũĩra ũhotani wa Maria wa Vinya ũrĩa umĩte mwena wa Njabine kaunti-inĩ yo ya Nyandarua na ũrĩa ũrahotire gĩturwa kĩa nyarari ĩrĩa thaka mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ kaunti cigana cingĩendire gũkorwo nĩo mahũndĩte mwĩrutĩra mũthaka makĩria thĩinĩ wa kaunti yao. Hakuhĩ kaunti ciothe gavana mũtua tũmũcokagĩria na kũrĩa tũiganyitwo na kũrĩa Mũlolongo aigua wa Vinya icirie no wa Machakos agĩũka na gũkũ. Gavana Kimemia nĩ agathĩrĩirie ũhotani wa Vinya akiuga nĩ ũndũ aikari a kaunti yo maretĩĩra na oho nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ andũ ethĩ amu wa Vinya ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 nĩ akoretwo na wĩrutĩri mũnene na oho nĩ aharĩrĩirie mĩbango ya mwanya ya gũteithĩrĩria andũ arĩa matehotete mũtũrĩre-inĩ. She's a lady of indomitable faith, a lot of resilience, na kwenda gũcinda na wega na kwenda gũteithia andũ arĩa matangĩhota gwĩteithia. Ũguo areretwo orphan na kĩangĩenda andũ arĩa angĩ maciarĩtwo itake makome na maisha mega gũkĩra maisha marĩa we mwenyewe aikarĩte. Rĩu wa Vinya arĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩharĩria kũrũgamĩrĩra bũrũri macindano-inĩ ma thĩ yothe ma ũthaka marĩa magatabanio mweri tũrorete mwena wa London bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Ũguo tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Vinya noguo tũgũthiĩ tũgĩkaga wega nĩguo ciana nyingĩ ciume na reveal talent ciao tondũ o mwana ena talent yake. Ĩrĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra ũhotani wa Vinya, thirikari ya kaunti yo nĩ ĩramũtugire na ceki ya mũigana wa ciringi $500,000 o hamwe na iheo ingĩ kuma kũrĩ atongoria na aikari a mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.